Gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, bamĩrĩ ya Simon Ng'ang'a ĩrĩ na kĩgirĩko gĩa kũũrwo nĩ mwana wao na njĩra matarĩ marakuũkĩrwo arĩ kambĩ-inĩ ya rũhonge rwa NYS ya Kithimani kaunti-inĩ ya Machakos. Ndeto iria ciamakorire na thimũ yaumĩte kambĩ-inĩ ĩno mũthenya wa Jumamothi. Ũrĩa wahũrire thimũ nĩ twarĩ so confused tondũ ndambĩte kũrehe introduction. After kũmũthingata mũno nĩguo atwĩrire nĩ mũnene wa kambĩ ya NYS na nĩwe yararĩ mũnene wa Simon. Na ngĩmũthingata ngĩmwĩra what's wrong na Simon tondũ ambĩte kũnjĩra Simon nĩ missing for 2 days. Ngĩmwĩra nĩ missing for 2 days how? Agĩtwĩra inyuĩ ũkai. Aca tũkĩmwĩra twĩre nĩkĩ gĩthite na mbere. Nĩguo agĩtwĩrire mwanake nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Nĩ mohire thabarĩ nginyagia kambĩ-inĩ ĩno kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ, na kũringana nao riboti iria maheagwo itiatwaranaga, nĩ gũkorwo ona ũrĩa meragwo mwĩrĩ wake ũhana tiguo maũkorire. Riboti ĩgĩcenja magĩtuĩka Simon ararĩ missing on Friday. Ngĩmũria on Friday na wanjĩra arĩ missing for 2 days ago. Hau nĩ anjĩrire atĩ aca no anga ũtananyita ũru arĩ missing ira. Ngĩmũria atuĩkĩte missing atĩa. Ngĩmũria o rũcinĩ tondũ nĩ gwatuĩka nĩ ndona hena register na andũ no mararegister no maretana nĩ gũtarana mũratarana aramicire hau. Ũgĩtuĩka ningĩ aramicire ira ũtukũ Friday ũtukũ. Information iyo kĩamba ĩkĩndukanio rĩngĩ. Tuonire mwana witũ na tũtindire kũmũrora maita merĩ tondũ ahũra kĩto kĩũndũ tangĩhota kweretha. Akahana thiũka nĩ ta gũitwo itĩtwo na waya haha ngingo, agakwa ruco gũkũ, ũkoneka nĩ ta gũthĩtwo na thutha tondũ nginya thakame ima na matũ. Mahũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kithimani, mwarĩ wa nyina nĩ aranĩirie na abitha ũrĩa ũrerĩkana wathire kuoya mwĩrĩ, akĩmwĩra warĩ mũgũnda-inĩ kĩũmbe gũkuhĩ na kambĩ ĩno. Anjĩrire mwĩrĩ ũyũ rĩ tũraũrutire mũgũnda-inĩ wa 250 acres na nĩguo tũretirwo. Ngĩmũria mwĩrĩ ũrahanaga atĩa. Aca akĩnjĩra mwĩrĩ rĩ kũringana na watchman ũrĩa wa monire thaa icio kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ. Arauga onire the men in mamunyitĩte mwena ũyũ, ũmwe mwena na ũngĩ mwena ũyũ, rĩu maramũdrag makĩmũtwara na mbere. Nĩ ta gũkururia kururĩtio tondũ nginya nguo ciaihũrĩte manyeki, arĩ na tĩri nginya maitho nginya mathigiriri. Mũbuto wake ũkoneka nĩma nĩ gũkururĩte tondũ nginya he handũ warĩ mũtarũku. Kũringana nao marecirĩria kũrĩ na ũhoro ũrahithanio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambĩ ĩno ya NYS, kuona na riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte wũira akuire kumana na gũitwo na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe. Niĩ tũkuga oragĩtwo nĩ kũraga oragirwo agĩikio. Gũitwo itĩtwo na something kana agĩkorwo mũndũ akĩmũitĩte akĩna ndwara nene rĩu akĩkĩmũhara. Na nĩ aroneka arĩ na bleeding gũthiũ nĩ ta kũhurwo hurĩ tondũ gũkũ nĩ omanĩrĩe thakame no thakame ndĩroneka, no gũkũ matũ nĩ aroneka nĩ nĩitĩte thakame nyingĩ mũno gũkũ matũ-inĩ. Na ihoya ritũ nĩ kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre katikati Simon kĩhoto gĩake. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona nĩko kahĩĩ karĩa kararĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Nĩ bamĩrĩ my sister ng'ang'anĩte mũno na akahota gũkorwo makinyithĩtio mũndũ mĩaka ĩrĩa arĩ nayo. Turonete future yake. DCIO wa Yata Bernard akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Ng'ang'a kũrĩa arangĩri erĩ ya ũtukũ manyitĩtwo gũteithĩrĩria borithi. So far tuko na 2 watchmen ambaye tumewaweka ndani to assist with investigations. I assure them justice tutafanya na tutahakikisha ukweli umepatikana. O magĩetagĩrĩra ũthuthuria ũkinyanĩre, mathiko ma Simon maratabanio ũmũthĩ Jumaa kwao Gatũndũ ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.